ni mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro Miaraho abunge kuhadanira mirugamo miruru nderetini ya gucenjia watho wa ciama cia kiuteti. Na ndio tunajiuliza kweli, kama hii bangi yote ingeanguka kwa mikono ya watoto wetu wa shule ama wakazi wengine wa Murang'a South, sisi tungeelekea wapi? Maafitha borithi mwena wa Murang'a kuhithukia fagi na dawa ingĩ cia kũrebia. Atumia mwena wa Igembe kuhudukira wira wa miako thutha wa guthingitha gwa thoko ya miraa. Aikari a Kajiado gucũngĩrĩrio gũthamia mahiũ mao gwetha irio na maĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ya ihinda iraya. Nina giteo ndira kwa mukira miaraho ya umuthi mitambo-ini ya Inooro TV gihoka haria uri wina thayo maida ma kumenyithia maria tukuhaririirie ni nditagwo Ken wa Kuraya. Bunge ni icokereirie cikaro ciao cia mwanya gucirira mugaruruku maria merikithitio watho-ini wa ciama cia uteti. O ringi mirugamo ya uteti makiria gatagati-ini ka miaho ya munini wa President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni yumiritie mwaho wa Ruto ukiuga no uguthie igoti-ini gutetia wagarari wa mitaratara gucenjia watho wa mubango-ini uyu. Na riu tugithie na mbere kugina kuone ati maafitha a borithi mwena wa Maragwa ni mahithukitie dawa cia kũrebia cia mũigana wa ciringi milioni 1.5 ukirikana ene ni marikitie wethara. Kamanda wa borithi mwena wa Maragwa augite ati gatagati ka dawa ici ni mithogoto 70 ya fagi, bagiti 25 cia kuber, bagiti ya jiri na fagi itari gonyore. Mwaniki witu Victor Kenothia niwe na uhoro ucio makiria. Rusine rwa umuthi maafitha borithi kuma ceceni-ini ya Keno ni mahithukitie fagi ya muigana wa milioni 1.5 iria kuhithitwo nyumba-ini imwe takoretwo igiikarwo itura-ini ria Blooms mwena wa Wempa Kimorori. Fagi itari ngonyore, mithogoto 70 ya fagi, bagiti 25 cia kubel ni gatagati ka indo iria cihithukitio gukirikana ikoretwo ikihitukirio barabara-ini nene ya Keno guthie Sagana. Na ndio tunajiuliza kweli, kama hii bangi yote ingeanguka kwa mikono ya watoto wetu wa shule ama wakazi wengine wa Murang'a South, sisi tungeelekea wapi? Na washukuru wananchi kwa ushirikiano mzuri na maofisa wa polisi wangu kwa swift action kwa ile kazi tumefanya. Ndeto eno ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi mwena wa Maragwa Alexander Ciokodi uria ugite biacara eno ya wendia wa fagi ikoretwo igitwarithio na mbere ni anake 6 aria marethanwo nao. Ni vijana karibu vijana 6. Tumepata majina yenu na tutawatafuta usiku na mchana mpaka tuwapate. Mwenye nyumba pia tunamtafuta, kwa sababu kulingana na nyumba 10 mpaka ujue ni nani anakaa karibu na wewe, mpaka atuelezee hizi nyumba zake ni nani anakaa na nani agent ambaye anachunga hizi nyumba. Gerifotera Inooro TV kuma Kimorori Wempa Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na jitikire tobe tushoke kuria bunge-ini kuria cikaro icokereirie cia gucirira mugaruruku maria merikithitio watho-ini wa ciama cia kiuteti. Ketuthikiririe miario mwena ucio. Honorable members, can you log in? I give you 60 seconds to log in. Na riu
Tugetigana na icio tukirora ginya kure mwena wa Embu kuratwika andu anna ni makuite mutino-ini wa farafara ya Embu guthie mwena wa Kiritire athutha wa nduthi kuguthana na ngari aria meyoneire mutino ucio ukihanika maugite nduthio ni kugeria rageragia kuhituka ngari masi wa dia wa Murithi ni wena ripoti no makiria. Barabara-ini ya Embu erekeire Kitui mwena wa Kiritire nibo mutino uyu urabanikeire bwa-ini waira ugukirekana andu ana aria nibo mwena mutwarithia wa nduthi mutumia na ciana ciake igiri ni marakuire bau. Mtu wa boda alikuwa ametoka pande ya town na gari ilikuwa imetoka pande ya Majimbo. Sasa kuna huyo mtu wa boda alikuwa na overtake. Twina kiriro kinene muno nundu wa gutamwa wa mundu wetu wa boda pamwe na mutumia na twana twiri. Ari mareyoneire mutino uyu kibanika mugite mutwarithia wa nduthi araumaga tauni nayo ngari ya kambuni ya motungata maugitiri ya G4S irumite mwena wa Majimbo riria mutino uyu urabanikire. Ni twakwirwo ni andu wengi muno njirari ino na andu anduthi no komarathi na mbere na kuthire tukwi mama waringwa vai na ciana ciake igiri kana kamwe atega thiri nginya mwaka omwe na giko kirege gikawa muthenya umuthi nikiarakaria ngoro cietu muno nundu kororia ngari uria irangairwo barabara eno kuma ya tauni iria irauma ya tauni ithiete ya Majimbo na iria irauma ya Majimbo ciukite tauni. Marauga manageria bonge itiganite cimateithiriria kunina gitangiko kia mitino barabara-ini no indi gutire macokio monaga. No aturie thirikari na ngavana wetu Matirinyaga wa Mbora atwikirire mbambu niguo tutige gutamio ya andu aba tutura tuvorere toni ne ngari cikurukete speed wa tugendagira kando koguo no tuvoe twikirwo bumps Atuyateu mwaka muthiri na mwaka weru tuyateu andu kuma 20. Aikari mugite ni gukoretwo na wongerereku wa mitino ya barabara kuona icaini ikubi andu ni makoretwo magikwira ba na riu marenda mekiriro migiko ya kunyibia ibenya ria ngari. Bahati mbaya watu 4 wamethibitishwa kufariki. Watu walikuwa kwa pikipiki, mama na watoto alafu na yule anayepeleka. So kama vile nilivyosema, bahati mbaya tumewapoteza. Ilibidi nizungumze na watu wa Kenha na wameahidi kutengeneza matuta pale haraka iwezekanavyo ili tusiwe na ajali kama hizo wakati mwingine. Kiribotera Inooro TV jitago masi wadia wa Murithi. Thirikari kuhitukira honge ciao ni uritio ethane na aria maratabia ndumiriri cia muhuhu ciigi njanjo ya murimu wa COVID-19. Yo riri rikitio ni afitha wa ugima wa mwiri kaunti ya Kilifi makiuga mihuhu ino nio ikoretwo iri muhiga munene uheanini wa njanjo. Ginyagia riu andu 11,000 nio mahetwo njanjo ciothe mwena wa Malindi kuma hari itanya ria gukinyiria andu 115. Thibitari-ini uyu wa muingi wa Malindi ni kumwega wa kuria kuri na ceceni cia kuheanirwo njanjo cia COVID-19 kaunti-ini ya Kilifi. No na mihango ino igithiaga na mbere, maafitha ugima wa mwiri guku ni maratetia muigana munini wa andu aria meyumiritie kuheo njanjo makiuga mihuhu iria iratabio nenda-ini cia ukinyaniria niyo ikoretwo iri muhinga munene. Mitandao yetu ya jamii ndio imekuwa sumu zaidi. Wengi hawajaikubali hii chanjo, japo si wote, lakini asilimia kubwa hawajakubali. Kwa mfano ukiambiwa sahihi ukidungwa hii chanjo in 2 years time you will be normal, wewe utaendea hiyo chanjo? Lakini si ni propaganda. Hiyo ndio propaganda yenye imeacha watu wetu wanakataa kuendea hii chanjo. Lakini ni uongo. Ukweli wa mambo ni ukipata chanjo unajiwekea kinga kwa mwili wako. Marendekithia thirikari itacukia ikinya ria kuhitana na aria maratabia ndeto cia mihuhu na ithenya riacio itigirire andu ni maraheo uhoro uria wi wama niguo mateithike. Kuna kitengo chenye kinahusika na kuhakikisha jumbe zenye zinaenda kwa internet ni zile zinafaa, na mtu hata anaweza shtakiwa kama atakuwa anapotosha watu, na ndio nasema hizo restrictions bado zikuwe zitaekwa ili kuhakikisha zile jumbe zenye zinaenda kwa wananchi ni zile zenye ni za ukweli na zenye zinafaa. Hamwe nao maafitha a ruhonge rwa wathani moretio mekirira uhoro wa gutigirira muingi matura-ini wina umenyo wa bata wa njanjo ino na kuria mangimiona. Machifu wetu, assistant chief, wakati mahali popote wakiwa na baraza, wakiwa wana mikutano yoyote na watu wa vijiji, wazidi kuwahamasisha na kuwaelimisha kuhusu hii chanjo na ubora wake. Manake tumeona asilimia kubwa ambayo imepata hii chanjo
makali ya corona huwa ni kidogo kuliko yule ambaye hajapata zaidi. Gicunjĩ kĩa andũ arĩa marĩkĩtie kũheo njanjo ciothe gũkũ Malindi kĩrĩ thĩ mũno, maabitha ya ũgima wa mwĩrĩ makiuga itanya rĩao rĩrarĩ gũkorwo makinyĩrĩtie andũ 115,000 gũgĩkinya rĩu. Wale wame complete doses ni 11,308 ndio wamepata second dose wame complete, ambao ni 12.3% of our population, ambao nimesema target yetu ni 115,035. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhe arĩa marĩkĩtie dosi ciothe njanjo ĩngĩ ya gwĩkĩra mĩĩrĩ hinya wa kũrũa na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũraikara ũkĩgarũranagia. Been waiting for the booster to come with bated breath, but they're very, very efficient. I've got to say, it's been very, very good. Okay. Because there's so much COVID in Malindi now. Riboti ni ya muthia kurekererio ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, njanjo milioni 10 na 270 nĩ ciheanĩtwo bũrũri-inĩ. Andũ agima gĩcunjĩ gĩa 15.7 harĩ igana kĩa mũingĩ wa bũrũri arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ciothe. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga nĩ amũrĩte gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambĩini ciake akĩmatha gĩturwa gĩa president ithurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Nderitu akoretwo arĩ ũmwe wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa mehandĩte thutha Odinga na akaruta kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ Odinga nĩ etĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ. Ũrĩa warĩ commissioner wa KRA Elizabeth Mayo amũrĩtwo ta abitha mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kambĩini cia Odinga. Kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, aikari a Kajiado ithũĩro nĩ manjĩtie gũthamia mahiũ makĩmethera gĩa kũrĩa. Aikari aya maugĩte ona thengia wa mbura gũkorwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte, gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na makĩria ya mwaka matarĩ mona mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu ĩhĩrĩrie. Macewadi wa Mũrĩithi ĩno ĩna riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ gwa Susan Kudate mũikari wa itũũra rĩa Yarat Kajiado ya ithũĩro turamũkora akĩrutania itara cia nyoni na arĩ one gĩa kũbebunda yake ĩrĩa atigĩtwo nayo. Kudate ugĩte gwakĩrĩria kwa ng'aragu gũcũngĩrĩirie kwaga gĩa kũrĩa, gwata maĩ ma mabũthĩro na makũbe ng'ombe na bunda ciao. Sinasikia njaa mbaya, na wacha mimi hii boma, na hii boma kuna ng'ombe, na wacha mimi na hii ponda moja. Kwĩbĩrĩria kwa ng'aragu matũũra-inĩ maya gũcũngĩrĩirie aikari kũthamia mbũri na ng'ombe ciao makĩria ma kilomita 200 kũrĩa mangĩona gĩa kũrĩa, na mwore matigĩtwo na ng'ombe nini marauga maraciendia na thogora wa thĩ. Sasa hizi watu wanauza ng'ombe hata 3,000, 2,000 na hatujaona ile pesa ya kuoffset. Serikali zinaona, tunasikia tu kwa news kuna pande ya Garissa, pande ya Turkana, lakini huko Kajiado hatujaona. So tunaomba pia watu wengi wasaidie watu wa Kajiado hata kununua mifugo. Maji iko mbali sana, tunaenda kilomita 20 ndio tufike maji. Alafu tukienda asubuhi by saa 7 ya mchana tumefika, na unakuja na punda moja, unaogea, unakunywa, mnapikia. Asubuhi yake mnamkia mkienda kutafuta maji tena. Kĩeba kĩa aikari nĩ kuona ng'aragu ĩno yathi na mbere, arutwo maya kũremwo kũthi thukuru kuona matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro o kĩothe kuma mĩgũnda-inĩ nĩamu matĩrĩga mbura na mĩgũnda nĩ yomire. Ni wakati ambaye ni ngumu sana kwa sababu tuko na watoto wa darasa la 8 ambayo wanajiandaa kufanya mtihani, watoto wa kidato cha 4 ambaye hata nao kufikia tarehe 7 mwezi wa 3 wakijiandaa kufanya mtihani, lakini hatuoni kama wataweza toboa kufanya hiyo mtihani sababu watu wamefuata hiyo mifugo. Kwa muda kama miezi 12 hatujapata mvua huku, na wanyama wameteseka sana, wengi wamekufa, na wale wamebaki wamehama kwa eneo hili kabisa. Hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe huku. Hata wale wako ni wale wameanguka hawezi tembea. Maya mokĩte rĩrĩ rũbonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti-inĩ ya Kajiado rugĩte matũũra matiganĩte mekũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na ndĩrenda kwamba gũkwĩhoya twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria nĩtũkũrora mangĩ maingĩ.
Fresh and new on View Sasa. Everything can seem good when you're in love. You'll get to know him. Second chances. You're the man. I'm just going to give you my phone number. Are hard to come by. So, did he ask you out? You're getting way too serious with him. I just don't want to see you get hurt. I'm scared. Uphill battle. Watch now on View Sasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa